the charge sheet does not. Ruhonge rwa borithi rwa Special Crimes Prevention Unit rukinyitana na aruna a uthuthuria makoretwo magithuthuria na kinyi migendere ya ekuirwo ya mugwanja aria marakinyitio igoti-ini magikuruhanio na gutunya muonjoria umwe muigana wa shilingi mirioni 10 magitwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Kurerekana thengia wa gikundi giki gukorwo gikihenia onjoria na kumatunya mamilioni ma mbeca makimahenia ni makumateithiriria kwihotanira kandarathi cia mabirioni ma mbeca thirikari-ini mari na kaukora kangi ga keheri-ini gaka ni ga guthambia mbeca cia maheni. Borithi aria makoretwo makirumanira na uthuthuria wa ekuirwo aya aria marekereirio ni igoti na bodi ya shilingi 100 o mundu. Uthuthuria uyu matwarire ginyagia mwena wa Lavington guku Nairobi kuria kurerekana kuri na nyumba ya mabirioni ma mbeca cia maheni cikoretwo cikihithwo. No borithi magikinya nyumba-ini iyo makora ekuirwo acio ni marakunyeirwo na magathamia mbeca icio ginyagia mwena wa Kamakis Ruiru kaunti-ini ya Kiambu na maracihitha nyumba-ini ino. Haha niho maabitha aya maronire namba ya mwikuirwo umwe iria mararumireire magitumira njira cia kiriu cio kinyaniria cia gwethana na ngari nicio ciuikaine ta track and trace. Gwethana na ngari ya mwikuirwo ucio kuria kiroko kia umuthi ngari iyo yonekanire gatagati ka mucii wa Nairobi na mamiuma thutha nginya mwena wa Ruiru mucii kwa Joseph Munyao na mamuikia ngono na thutha wa kumahingurira nyumba makora mabirioni ma mbeca ihithitwo na mathanduku. Effort or their intelligence led them to this area, where in one of the residents of one Joseph Munyao, aged about 56 years, they discovered that there were boxes of fake money in various denominations. Haha niho Munyao hamurithiria hurire mutumia mwene ngari iria nyitirwo nayo thimu na uria niwe borithi megwethanaga nake na aikio ngono duka-ini ya TRM barabara-ini ya Thika Road na macoka nyumba-ini ino iria kurerekana Munyao aragurire ica ikuhi na thogora wa shilingi mirioni 2.5 aria agutafaniria biacara cia ngungo. Kurerekana ekuirwo yeri Joseph Munyao na Nancy Muthoni ni andu athiriti ya kuhi na ekuirwo aria mekuroketio igoti-ini kiroko kia umuthi na marekio na bodi ya shilingi 100 o mundu na kurekuirwo mari na kiganda kiao gia guthondeka mbeca cia maheni iria ikoretwo ikinyagio guku bururi-ini. After counting all the amount, we have been able to get about 32.6 billion of fake currencies in various denominations. We also have been able to recover some fake gold, approximately 70 kilograms of fake gold. So these are people who have been operating the business of money laundering and pretending to be making some fake money. Gari iria Munyao anyitirwo nayo KCD 972M ni nyitekanire na mang'otore ma dhahabu na mbeca makiria cia maheni na thutha ucio mucii gwake kwanyitekana dhahabu makiria na ciuma cia copper na silver. Hamwe na mbeca iria nyitekanire ni dola cia Amerika, paundi ya Ngeretha na shilingi ya Kenya. Okaide-ini okau ekuirwo na aria marakuruhanio na gikuo kia muteteri wa ihoto cia umundu Caroline Mwatha ni makinyire igoti-ini no matinetika thitango kuona atatu ao matiuma na mawakiri na ona matigwikitwo thuthuria wa kimeciria undu uria no muhaka kuri ekuirwo anjuragano. Hado-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.